Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 4 mweri-inĩ wa July. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa me karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1, revealed Ruto's 1.2 billion shilling church at State House. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria President William Ruto nĩ gwaka araka kanitha, na araka kanitha mũnene kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Ũyũ nĩ kanitha ũkũhũthĩra ciringi bĩrioni 1.2. Nĩ kanitha ũngĩhota gũikarwo nĩ andũ 8,000. Ti mĩbango ĩho atĩ nĩ kanitha ũgakwo, ũyũ nĩ kanitha wambĩrĩirie, nĩ kanitha ũtwarithĩtio mburuguto mburuguto. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩria. Andũ aingĩ nĩ maraiga mena kĩmako kuona atĩ mbeca irarorio maũndũ-inĩ ma kanitha o hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ, kũrĩa mbeca ingĩcoka gũtuĩka nĩ ciarorio. Thirikari ndĩcagũragwo nĩgetha yũke yake kanitha. Ona andũ aingĩ nĩ maracoka makoiga Kenya nĩ bũrũri ũrĩa wĩtagwo wa secular state, koguo maũndũ ma kanitha matibatiĩ gũkorwo makĩrutwo nĩ thirikari, maũndũ ma gwaka kanitha. Ngathĩti ya The Standard, Ndiang'ui Puzzle, ngathĩti nĩ ĩraria ũhoro wa kĩiga kĩgiĩ Ndiang'ui. Ũyũ nĩ mwana blogger ũrĩa ũranyitĩtwo, kana tuge ũrĩa ũragĩtwo kahinda-inĩ ga ciumia 2. Nĩ arethetwo kũndũ guothe na ndonekane. Ona maũndũ maya magacoka gũthiĩ igoti-inĩ, o rĩmwe nĩ aracokire atĩ kũhũra thimũ na aroiga nĩwe wĩhithĩte, na aroiga atĩ arehithĩte nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra hota gũkorwo akĩgerwo ngero, na aracoka aroimĩra arathiĩ kũrĩa igoti-inĩ. No ona wake thutha wake kumĩra na gũthiĩ igoti-inĩ na gũcoka kũrekererio ainũke, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ Ndiang'ui. Ũyũ nĩ kwĩhitha arehithĩte nĩ maĩ, kana hihi nĩ arĩa maramũnyitĩte maramwĩrire tũgũkũrekereria angĩgĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kuga nĩwe ũrehithĩte? Maũndũ macio mena ciũria, nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrio nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, Ruto's new draconian rules to muzzle media. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mawatho merũ marĩa mathondeketwo kana marĩa mathugundwo nĩ thirikari. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũramenyire mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa William Kabogo ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge. Haha nĩ haronania matanya na mũbango mwerũ wa President William Ruto wa kũgeria kũhoria na kũhinga nyũmba cia mohoro. Nĩ nyũmba cia mohoro irageria gũtunywo mũgambo, nĩ nyũmba cia mohoro na andĩki a mohoro marahingwo tũnia nĩgetha matikaragie maũndũ marĩa thirikari ĩtekwenda. Na thirikari ĩratoka gũtuĩka kana ĩroiga nĩyo ĩrĩambaga kwĩrwo na kũrora maũndũ marĩa marathiĩ rĩera-inĩ. Koguo tũtanamba kwaria maũndũ marĩa tũrenda gũtangatha, tũgatwarĩra abithaa gĩthirikari makahĩtũkia, makoiga ĩ rĩu thiĩ mũtangathe ũguo. Koguo ndiũĩ ũrĩa kũrĩa ĩgĩthiaga cia matangatho ta ma ũmũthĩ, tũngĩamatwarĩte ta Jumatatũ, tondũ ndĩramenya ũrĩa harĩa ĩgĩthiaga. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna ciũria nyingĩ mũno thutha wa Ndiang'ui Kinyagia ũrĩa ũkoretwo agĩethwo na agacoka gũtuĩka atĩ ndaronekaga gũcoka kwĩyumĩria oro rĩmwe na akoiga atĩ ndarĩ handũ no ũrehithĩte. Kĩũria kĩrĩa kĩhaha nĩ kũhithwo arahithĩtwo, kana hihi nĩwe ũrakĩhithĩte? Kĩũria gĩkĩ gĩtirĩ kĩrehera ona thutha wa mwanake ũyũ kwĩyumĩria. Ndiang'ui agirwo oro rĩmwe mweri 21 mweri-inĩ wa gatandatũ akĩagwo. Ndiang'ui ũrĩa nĩ software engineer wa mĩaka 35, arĩ na njuĩrĩ nene ĩrĩa ĩtagwo afro, aracokete kumũra igoti-inĩ atarĩ na njuĩrĩ. Nĩ aronekaga nĩ kwenjwo arenjetwo, na akoneka atĩ ĩno ti njuĩrĩ arenjeirwo kĩnyũthi, arahanaga ta mũndũ ũrenjetwo na ithanwa kana mũndũ ũrenjetwo na gĩcengi. Oho Ndiang'ui ũrĩa andũ aingĩ, kũringana na ũrĩa mamũĩ, andũ matũire mamũĩ, maroiga atĩ ũyũ tiwe Ndiang'ui ũrĩa ũracokete kumĩra kũrĩa igoti-inĩ. Arahanaga ta ngũkũ njurĩre, ararĩ na tete na ararĩ na wasiwasi, na nĩ mũndũ ũronekaga ena kĩhahũka, no akoneka ningĩ ena kĩhahũko kĩrĩa gĩtagwo gĩa kĩinaino. We Ndiang'ui we nĩ tuge ndararĩ na nguraro, no ũthiũ wake nĩ ũroiga ũndũ oro ũmwe tu. Ũthiũ wake ũratwĩra atĩ handũ harĩa ararĩ ti handũ hega, ti handũ hahũthũ, na angĩgĩkorwo nĩ kũhitha arakĩhithĩte, no tuge onake harĩa arehithĩte haha nĩ handũ hena kĩinaino kĩnene, nĩ handũ haramũmakĩtie na hakamwĩkĩra guoya nginya nda, na akoneka ndararĩ mũtheru ũndũ ya ũrĩa andũ matũire mamũĩ. Andũ arĩa mamũĩ nĩ maroiga ũguo tiguo akoragwo akĩhana. Gũkagĩa ciũria. Ndiang'ui kũratuĩka nĩ gwĩthara etharĩte anga nĩgetha ndakanyitwo, na hihi no gũkorwo etigĩrĩte kũnyitwo nĩgetha ndakagerwo ngero ta ũrĩa Albert Ojwang ekirwo. Ririkane Albert Ojwang acokire kũnyitwo akĩrutwo moko-inĩ ma aciari ake akĩrĩhwo gũkũ Nairobi, na gũkũ nokuo acokire kũragĩrwo. Na hihi ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga no gwĩkorwo nĩ kũnyitwo aranyitĩtwo mĩgwate, no aracoka araheo mĩkana nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũrekererio. No aheo mĩkana erwo nĩgetha tũkũrekererie no nginya nawe uge atĩ nĩwe ũrehithĩte maũndũ maya nginyagia mũthenya. Mũthenya wa mũthĩ ngathĩti ĩno rĩga nĩ maũndũ mena ciũria. Ndiang'ui we ndarĩtie, ndoigĩte kũrĩa ararĩ na ndoigĩte maũndũ marĩa arakorirwo agereire hĩndĩ ĩrĩa arakĩrĩ wĩhitho-inĩ, angĩgĩkorwo nĩ mararĩ wĩhitho-inĩ. Nĩ atarĩtwo ambe ahurũke na akerwo ambe aikare atarĩ na thimũ, ona nĩ erĩtwo ndakambe kũingĩra thĩinĩ wa nenda ici citagwo cia social media. Andũ amwe arĩa mamũkuhĩrĩirie nĩ maroiga atĩ Ndiang'ui atigire ahinga nyũmba yake kũrĩa mwena wa Kĩno mbere ya borithi makinyĩte. Borithi makinyĩte gwake na magĩtua mĩrango mathaa ma ũtukũ, no hĩndĩ ĩyo matua mĩrango Ndiang'ui nĩ arĩkĩtie atĩ gwĩthara. Nĩ kũratuĩka atĩ e wĩhitho-inĩ. Na mũthenya wa iyo nĩguo acokire kũhũrĩra kazini yake. Kũratuĩka kazini ĩyo ahũrĩire thimũ nĩ wakiri, na akiuga harĩa arĩ, na akiuga atĩ haha nĩho akoretwo ehithĩte nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ahota gũkorwo akĩgerwo ngero, na haha nĩho hambĩrĩirie mĩbango ya ũrĩa Ndiang'ui egũgĩkorwo akĩyumĩria na nĩgetha akorwo nĩ egũtwarwo igoti-inĩ ta ũrĩa jaji arakiugĩte. Nyina atĩ we nĩ arerĩtwo athiĩ igoti-inĩ rũcinĩ rwa tene, no nyina ndaramenyaga wega maũndũ marĩa megũgĩkorwo magĩkĩka thutha-inĩ. Koguo nyina ndarerĩtwo ũka igoti-inĩ, mwana waku nĩ ekumĩra igoti-inĩ. Nyina no kwĩrwo arerĩtwo ũke igoti-inĩ na ũke mathaa ma tene. Ndiang'ui arokĩte igoti-inĩ ehumbĩkanĩtie. Kũratuĩka ona agĩkinya igoti-inĩ nyina mũmũciari ndarambĩte kũmũkũrana. Andũ angĩ a bamĩrĩ yake nĩo marambire kũmuona na marakunyĩra nyina. Nyina wa Ndiang'ui arambĩrĩirie kũrĩra o hĩndĩ ĩrĩa tu aramuonire Ndiang'ui. Ona kũrĩ o ũguo nĩ aronekaga ena kĩinaino, ena wasiwasi. Ciũria nĩcio nyingĩ gũkĩra anja. Arutire kũ thimũ ya kũhũrĩra kazini yake, tondũ ihinda rĩrĩ rĩothe kũratuĩka aragĩethagwo na ndaranyitĩkaga? Oima mũciĩ athire kũ? Gũkũ gwacoka gũtuĩka atĩ borithi nĩ matũra mamwethaga na mamwaga o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa gwakinya atĩ we mwenyewe nĩwe ũgũkorwo akĩyumĩria. Profesa Gĩtira na Ituri nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩthirikari na nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩũteti. Aroria kĩũria kĩmwe gĩa bata: nĩ ũreciria atĩ Ndiang'ui no ahote kũhitha borithi bũrũri ũyũ tũrĩ na thikũ ici tũrĩ, na acoke ahithe thikũ icio ciothe? Ũririkane mũndũ ta Albert Ojwang agĩrĩtwo gĩcagi gacagi kanini ge thĩinĩ mũno kũrĩa mwena wa Homa Bay. Nĩkĩo Professor Naitire aroiga atĩ nĩ hinya mũno gwĩtĩkia atĩ Ndiang'ui no akorwo mahinda maya mothe nĩ kwĩhitha arehithĩte na borithi makamwetha na wacoka gũtuĩka atĩ matiramuona. Ndũmĩrĩri ya wakiri wa family etagwo Wahome Thuku ĩrĩga atĩ Ndiang'ui ahũrĩire mũndũ wa family yao ũtukũ wa iyo, na ahũrĩte thimũ kũndũ gũtoĩkaine na akiuga e sawa biũ, ndarĩ handũ ena thĩna, na agĩcoka kuga atĩ arehithĩte nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, na agĩcoka kuga we mwene nĩwe wetwarĩte wĩhitho-inĩ ũcio. No mbere ĩyo, mũthenya wa Jumatatũ, jaji wa igoti inene Chacha Mwita nĩ athĩte mũnene wa DCI na agatha mũnene wa borithi nĩgetha makorwo makĩruta Ndiang'ui, na merĩtwo makorwo makĩmũruta e muoyo kana akĩrĩ mũkuũ. LSK nĩyo ĩrahanyũkĩte igoti-inĩ kuga Ndiang'ui arutwo wĩhitho-inĩ kana ũhitho-inĩ ũrĩa ahithĩtwo nĩgetha akorwo akĩneanwo igoti-inĩ. Ona famĩlĩ nĩ ĩrakĩandĩkĩte mawakiri a gũthiĩ kuga atĩ Ndiang'ui no mũhaka akorwo akĩneanwo igoti-inĩ, no borithi o nĩ marathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria, makoiga tio mena Ndiang'ui, ona magakinya handũ makoiga no maramwetha na makoiga eyumĩrie, na angĩyumĩria akorwo akĩneana kũrĩ ceceni ĩrĩa hakuhĩ nake ya borithi. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũnene wa DCI wĩtagwo Mohamed Amin rĩu wĩna mateta, na akoiga borithi nĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo na magokĩrĩrwo buri maũndũ-inĩ maya megiĩ Ndiang'ui. Amin nĩ aroiga atĩ borithi nĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo mũno ica ikuhĩ nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na akoiga nĩ kĩeha tondũ borithi marokĩrĩrwo na magacoka gũkũmithio na mategũkorwo makĩheo kanya ga kwĩyaria. Borithi nĩ merĩtwo nĩ jaji Mwita matikambe kũmũnyita, nĩ marendirwo matikambe kũmũnyita. Maũndũ macio mengĩ nĩ magacoka kũrũmĩrĩra thutha. Koguo Ndiang'ui nĩ kũratuĩka nĩ kwamba ambĩte kũinũka kwao kũrĩa mwena wa Kajiado. Tereke tucoke hanini ndeto ĩno ya Ndiang'ui na ũrĩa borithi makoretwo magĩetha andũ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũhithũrĩria wega ũrĩa borithi makoretwo magĩetha andũ. Reke ngwĩre, ũmũthĩ Akenya othe mũthenya wa ũmũthĩ maraikara marĩ amũrĩke, na kũndũ guothe kũrĩa ũrathiĩ na maũndũ marĩa mothe ũreka, maũndũ maya nĩ maramũrĩkwo nĩ thirikari. Kĩndũ kĩrĩa kĩramũrĩkithia andũ, ngathĩti ĩno rĩga, nĩ indo igĩrĩ: he thimũ na kambiuta. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra kambiuta, na mũno kambiuta ĩkorwo ĩna internet, maya nĩ maũndũ marĩa maramũrĩkithia andũ. Macini iria i gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya cia kũrũmĩrĩra andũ nĩ macini iria ciĩtagwo cia hinya kana iria ciĩtagwo high tech. Watuĩka mwĩkũĩrwo, we kuma hau nĩ ũrĩmũrĩkagwo nginya marathĩ-inĩ hakuhĩ ũmenyekane kĩrĩa ũrarĩire hwaĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa watuĩka mwĩkũĩrwo, ũramũrĩkwo na ũkamũrĩkwo na njĩra nene mũno, na nĩ tuge we nĩ worotwo. Ngathĩti ĩno rĩga atĩ ũrorotwo nĩ ũndũ wa kaũndũ hihi woiga kana kaũndũ weka thimũ-inĩ kana kaũndũ weka nenda-inĩ. Wambia kuorotwo ndũratigithĩrio, ũraikara wĩ mworote. Ngathĩti ĩno rĩga atĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩria gũkuorota mabatiĩ gũkorwo makĩandĩka ndũmĩrĩri ta ĩyo atĩ nĩ marakũrũmĩrĩra, na nĩ wambĩrĩria gũkorwo ũkĩmũrĩkwo. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yandĩkagwo thĩinĩ wa OB. Ũguo no gũkorwo wĩ mwandĩke thĩinĩ wa OB no ndũĩ, tondũ ndũgũgĩũka wĩrwo atĩ nĩ wambĩrĩirie kũrũmĩrĩrwo. Oneo mekaga ũguo na makambia gũkũrũmĩrĩra ũtekũmenya. Borithi marĩkia gwĩka ũguo, nĩ gũcoka gũtuĩkaga mekaga atĩ nĩ mathiaga gwa kambuni cia ũtungata wa thimũ, na mathiĩ gwa kambuni cia ũtungata wa thimũ nĩ metagia CDR. CDR nĩ call data records. Ĩno CDR yonanagia maũndũ maku mothe megiĩ mĩhũthĩrĩre ya thimũ. Ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtio na order ya igoti, no thaa icio nĩ kũrekwĩrwo mũno atĩ tiguo kũrathiĩ na mbere, ti rekondi nyingĩ kũratuĩka atĩ iragĩrwo na order ya igoti. CDR ĩno nä ĩkoragwo na namba yaku ya thimũ, ĩno nĩyo ĩtagwo MSSIDN. Nĩ ĩkoragwo na ICCID, ĩno nayo nĩ serial number ya sim card yaku. O sim card nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na serial number. Oho mathaa mothe marĩa ũhũraga thimũ, haha nĩho macokaga makoiga makeyumĩria. Nĩ hakoragwo na IMEI yaku, haha nĩho ĩcokaga nayo ĩkoima. IMEI nĩ kĩbandĩ gĩa thimũ yaku, nĩ namba ya mwanya ĩrĩa yorotaga thimũ yaku, na IMEI ya thimũ ĩmwe ndĩhanaine na ĩrĩa ĩngĩ, koguo yorotaga thimũ yaku ĩtekũhĩtia. Thimũ yaku yoyo namba ĩno yetagwo ya IMEI, ona ũngĩruta sim card yaku wĩkĩre thĩinĩ wa kana wĩkĩre sim card ĩngĩ, thimũ ĩyo angĩkorwo noyo ũrahũthĩra, borithi no marĩcoka kũmenya nĩ wacenjia sim card na nĩ wekĩra sim card ĩngĩ nĩ ũndũ wa kĩbandĩ gĩkĩ gĩa thimũ kana namba ĩno ĩtagwo IMEI. No gĩteire thimũ no ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ wate sim card ciothe, nĩgetha gũgĩcoke gũtuĩka atĩ rĩu ndũramenyekana. Kĩndũ kĩngĩ kĩonekaga haha nĩ BTS. Ĩno BTS nĩyo ĩtagwo base transceiver station. Ĩno yonanagia harĩa ũrĩ na ĩkũmũrĩkaga nginyagia mita harĩa ũrũgamĩte ĩtekũhĩtia. Ĩno yonanagia kana yonanagio nĩ mobile tower ĩrĩa yateithia thimũ yaku gũkorwo ĩkĩingĩra. Kambuni cia thimũ nĩ wonaga ciĩkĩrĩte mĩcuma mĩnene ĩrĩa ĩkoragwo ĩhandĩte ya gũteithĩrĩria ũkinyanĩria. Hĩndĩ ĩrĩa wahũra thimũ, thimũ yaku yoyagwo nĩ mũcuma ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Ũcio mũcuma ũyũ wa kambuni ya thimũ ũrĩa ũkoragwo wĩhandĩte nĩguo wambaga kuga wĩkũ, ũgacoka ũgakũneana harĩa ũrĩ nginyagia ũkinyanĩru wa mita. Ũguo haha ona ũngĩcoka gũtuĩka nĩ ũgwethwo, ndũngĩhĩtio. Ũndũ ũngĩ borithi mekaga nĩ makũranaga namba ĩrĩa ũhũraga mũno. Koguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mararora maũndũ maya mothe, namba iria ciothe ũhũragĩra mũno, namba haha nĩho icokaga gũtuĩka nĩ ciamũrĩkwo. Ũguo angĩgĩkorwo nĩ ũrethwo, nginya namba ici ũhũragĩra mũno nĩ ikoragwo imũrĩkĩtwo, na namba ĩyo ũngĩmĩhũra nginya ũhũre na namba ĩngĩ ya thimũ, ũhoteku wĩ hao mũnene atĩ borithi nĩ mekũmenya nĩ wacenjia thimũ na nĩ wambĩrĩria kũhũra namba ĩrĩa ũtũraga ũhũragĩra maita maingĩ. Na mũno ririkane, kambuni imwe cia thimũ nginya nĩ ciakwĩrire ũtige mũgambo ĩrĩa ĩtagwo voice ID. Andũ aingĩ nĩ magĩtigĩte mĩgambo nĩgetha atĩ hihi makahingũra thimũ ciao na mĩgambo. Na gaka no kaũndũ kangĩ haha nĩ kuga angĩgĩkorwo nĩ ũmũrĩkĩtwo, ona ũngĩhoya thimũ ĩngĩ ũhũrĩre namba ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũrĩkĩtwo, tondũ nĩ twaiga namba iria ũhũraga mũno hĩndĩ ĩrĩa wehitha nĩ imũrĩkagwo, we nĩ ũkũnyitwo, tondũ mũgambo waku nĩ ũgũcoka ũkũranwo nĩ macini. Nĩ tuge hihi nĩ ta mũthuri, na we nĩ wehitha, nĩ wamenya nĩ ũramũrĩkwo, koguo nĩ wehitha, na wate thimũ na wacoka wate sim card, megũthiĩ marore nũ ũhũragĩra mũno, hihi mone nĩ mũtumia waku ũhũragĩra mũno. Namba ĩno ya mũtumia waku ĩgũikara ĩmũrĩkĩtwo, na hihi no tuge nĩ mekũmũrĩka namba ĩngĩ ta ya mũciari waku kana mwana waku. Hĩndĩ ĩrĩa kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ũkũhũra na thimũ ĩngĩ ĩtoĩkaine, na makorwo mena kĩbandĩ gĩkĩ gĩaku ndagweta gĩkĩ kĩa voice ID, kĩbandĩ gĩkĩ gĩaku kĩa mũgambo haha haha na haha, macini ĩkoya mũgambo ũcio waku, na macini ĩgacoka ĩkoiga nĩwe. Mageka ũrĩa ngũgũtarĩirie harĩa kabere, makarora thimũ yaku yoima kũ, na thimũ ĩgacoka kũmenyekana ĩha o harĩa ũrĩ. Thimũ ĩno ĩgacoka gũtuĩka nĩ yamũrĩkwo. Rĩu haha nĩho ha magegania. Ona SMS, ũngĩkorwo nĩ kwandĩka ũrandĩka SMS, nĩ ĩkũneanaga na njĩra ya raithi. Nĩ tuge wahũra thimũ, wacoka wambĩrĩria gũthiĩ, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ, tondũ handũ ha othe ũrathiĩ, ũrathiĩ ũmũrĩkĩtwo wega. Ona haha no tuge nĩ ta gũkunga rũriĩ-inĩ wĩna cuka mwerũ. Ĩno ĩrakũmũrĩka, na ĩgacoka ĩgatarĩria mũthiĩre na mĩgendere yaku nĩ nyamũ ĩrĩa twĩtire BTS. O wakinya handũ hangĩ, signal yaku nĩ ĩcokaga kuoywo nĩ mũcuma wa kambuni ya thimũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Mũcuma ũyũ nĩguo ũcokaga gũtarĩria ũkoiga harĩa ũrĩ. No gũkorirwo ũhũrire thimũ, wacoka wamĩtiga o harĩa ũkĩmĩhũrĩire, wacoka wambia gwĩthiĩra no wĩna thimũ. Ngathĩti ĩno ũraiga nĩ ta gũthiĩ wĩna traka mũhuko. Ngathĩti ĩno ũraiga atĩ Ndiang'ui we nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ICT, koguo maũndũ maya mothe nĩ amoĩ, atĩ nĩkĩo atigĩte thimũ ciake ciothe nyũmba agĩcoka gwĩthara. Na angĩgĩkorwo nĩ kũhitha arehithĩte, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩcoka gũteithĩrĩria atĩ nĩ arehithĩte atekuonekana. Ta reke ngũririkanie na gũkwĩra ũndũ ũngĩ. Andũ mehenagia. Andũ nĩ moigaga atĩ wenda ndũkonwo na wenda ndũkamũrĩkwo, atĩ ũhũthĩre gathimũ karĩa getagwo ga komondora kana gathimũ karĩa getagwo kabambe, na ngathĩti ĩno rĩga macio nĩ maheni. Ona wĩna kabambe kaka, gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ no rĩkoragwo ũmũrĩkĩtwo. Andũ meciragia wĩna kabambe atĩ nĩ wĩhumbĩkanĩtie na gĩthii kĩirũ. Ũguo tiguo kũhana. Ririkana nyamũ ĩno tugire ĩtagwo BTS. Ona kabambe gaku, hĩndĩ ĩrĩa wahũra thimũ, no nginya thimũ yoywo nĩ mũcumo ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe wa kambuni ya ũtungata wa thimũ, nĩgetha ĩcoke ĩneanwo kũrĩa wamĩhũra. Oho nĩ kuga atĩ wĩna kabambe nĩ kuga wĩna sim card. Sim card ĩyo yaku ĩna serial number, sim card ĩyo yaku nĩ mũrĩkĩtwo. Na oho ririkane kabambe gaka gaku onako nĩ karĩ na namba ĩrĩa ya kĩbandĩ ĩrĩa twĩtire IMEI. Macio mothe nĩmo makoragwo magĩkũneana. Andũ nĩ moigaga atĩ kabambe ndũngĩoneka tondũ gatirĩ na apps na hihi gatirĩ na internet, no nĩ maheni onako konekaga ta mweri mathaa ma ũtukũ. Noguo nĩguo andũ bũrũri-inĩ wa Kenya makoretwo makĩmũrĩkwo. Na tũgĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, rĩu mandagĩtarĩ nĩ moigĩte atĩ Boniface Kariuki ararĩ na mweke mũnini, kana arĩ na mweke mũnini mũno wa kũhonoka thutha wake kũrathwo mũtwe arathĩtwo nĩ mũborithi arĩ o hakuhĩ. Postmortem nĩ ĩrekĩirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta, na kũroneka icunguruma inya cia rithathi no irathiĩte na mbere na kũhata tombo-inĩ wake. Ici nĩ icunguruma itangĩahotire kũrutĩka, na nĩkĩo mandagĩtarĩ maroiga ona marora mĩeke ya Kariuki kũhonoka nguraro ĩno ĩrarĩ mĩnini biũ. Ũririkane Kariuki nĩ gũkua aragĩkuire, ndangĩrahonire ona angĩrekirwo atĩa, tondũ tombo wake kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa arathirwo tombo wake no acokire gũthũkangio mũno. Ona rĩu ndagĩtarĩ nĩ maroiga atĩ matirahota kũmenya wega hĩndĩ ĩrĩa Kariuki akuire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania no korwo Kariuki akuĩte oro gabere, na andũ a famĩlĩ magakorwo matirerwo. Na ndagĩtarĩ magacoka makoiga tombo wake nĩ kũroneka ũraiyũire thakame nĩ ũndũ wa nguraro ĩrĩa arĩ nayo, yarĩ nguraro ndikĩru mũno. Kariuki arathirwo nĩ mũborithi ũhana nyamũ thũkanu, gũtarĩ mahĩtia ekĩte, no mask ciakĩendagia hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na ĩno yarĩ mĩrũrũngano ya kuga borithi nĩ moragirie andũ mũno matigithie. Hĩndĩ ĩyo andũ moigaga borithi matige njũragano, noguo Kariuki acokire kũrathwo, na nguraro yarathirwo ya mũtwe noguo ĩracoke kana noyo ĩracokire kũmũraga. Irũngũ Nyakera ũrĩa warĩ PS nĩ acokete kũnyitanĩra na famĩlĩ ĩno thutha wa postmortem, na aroiga nĩ kũroneka watho nĩ warutĩtwo, na watho warutĩtwo arũrũngani makorwo makĩrathwo, na marathwo to kũrathwo, andũ moragwo. Irũngũ Nyakera aroiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtaũra maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, ũndũ no ũmwe tu, atĩ andũ nĩ merirwo marathwo na makĩrwo na marathwo matigĩrĩrwo nĩ makua. Mũbango wa mathiko ma Kariuki, ngathĩti ĩno ĩroiga no ũrathiĩ na mbere, na ngathĩti ĩyo nĩko ĩroiga atĩ mũbango wa mathiko kana mĩbango ĩrĩa ĩho nĩ atĩ Kariuki nĩ agathikwo kwao kũrĩa mwena wa Kangema, na agathikwo Julai 11. Ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ya mbunge rĩu ĩna ciũria ciĩgiĩ watho mwerũ wa gĩthirikari wa kũhoria mĩtambo ya radio na TV. MPs nĩ maroragia minister wa ICT William Kabogo gĩtũmi kĩa mĩtambo ya TV kũhorio hĩndĩ ya kwena mĩrũrũngano ya Gen Z. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ ya mweri 25 mweri-inĩ wa June. Kabogo we nĩ aroigaga mĩtambo ya TV yahoretio atĩ nĩ ũndũ wa ũriĩri wa ciana, atĩ ciana ciahoragĩrio mĩtambo nĩgetha itikone ngũ iria ciathiaga na mbere. No kĩũndũ gĩkĩ gĩtinagiria MPs makorwo makĩũria ciũria nditũ. MPs rĩu nĩ maroiga mena nganja na icunjĩ imwe cia watho ũyũ ndoiga nĩ wa kũhoria TVs na radio, na MPs maroiga haha thirikari nĩ ĩingĩrĩirie ciĩgwatio cia kũmĩhotithia gũkorwo ĩgĩikarĩra nyũmba cia mohoro na gũcihoragia o hĩndĩ ĩrĩa yenda. Thirikari nĩ nyũmba cia mohoro irenda gũtuĩka atĩ nĩ cianyitwo mĩgwate, nĩgetha nyũmba cia mohoro itigakoragwo na wĩyathi wa gũtangatha maũndũ marĩa cingĩkorwo ikĩenda gũtangatha, igatangathaga maũndũ marĩa thirikari ĩrenda makorwo nĩmo maratangathwo. Kũrĩa mwena wa Homa Bay, gũkũ nĩ kũrarĩ na kĩeha na mathũgũta manene gĩcagi-inĩ gĩtagwo Kakoth hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ wa Albert Ojwang ũrakinyagio gũkũ nĩgetha ũrarĩ ũcoke gũthikwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ojwang oragĩirwo ceceni ya borithi gũkũ Nairobi. Kwĩna mathũgũta moru mũno gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩao. Andũ kũratuĩka nĩ maretĩtie mwĩrĩ ũyũ wakinya na maraũkua. Maroigĩte atĩ marenda kũũtwara nginya Mawengo National Polytechnic. Haha mũingĩ nginya ndũrendaga kũigua famĩlĩ. Famĩlĩ ĩrabangĩte mwĩrĩ ũtwarwo kũndũ gwĩtagwo Nyawango Primary School nĩgetha andũ arĩa mekwenda kuona mwĩrĩ makĩwone. Ithe wa Ojwang nĩ arageretie gũthaitha mũingĩ, no mũingĩ ona ndũrendaga kũmũigua, ndanaiguĩka. Mũingĩ ndũrendaga kũigua mateta kana maũndũ marĩa mareragwo nĩ famĩlĩ, na andũ maroigaga no nginyagia kĩhoto kĩa Ojwang gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩakinyĩrwo. No ningĩ andũ makiugaga atĩ marathiĩ Mawengo National Polytechnic, makuhĩrĩria hau nĩ maracokire gũcenjia, maratwara mwĩrĩ nginyagia Mawengo Police Station, na maraingĩrĩte gũkũ makĩinaga nyĩmbo maraigaga "Justice for Ojwang". Borithi arĩa marĩ ceceni ĩno, kũratuĩka kũrarĩ na abithaa atandatũ, nĩ kũra marorire kubukubu mona kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrokĩte. Nĩ kuona maronire matingĩhota kũng'eng'ana na kĩrĩndĩ gĩkĩ, na maracoka marethara maratiga ceceni oro ũguo. Andũ nĩ maraingĩrire borithi ĩno, maramĩthũkangia, maracoka maramĩcina. Nĩ marakara ma borithi ĩno ya Mawengo ĩrĩa ĩ kilomita 4 kuma mũciĩ kwa Ojwang nĩ atĩ ĩno nĩyo borithi ĩrĩa Ojwang ambĩte kũhurũkĩrĩrio atanacoka kũrehwo gũkũ Nairobi, na arehetwo Nairobi Mburuguto nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ oragwo o ũtukũ ũcio arehirwo. Andũ nĩ kũratuĩka atĩ mena mathũgũta ona megiĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ. Andũ nĩ maroiga atĩ atongoria nĩ mareciria mũndũ no oragwo macoke marakara maya maninwo na mbeca iria ateti mateng'eretio. Nĩ ũkũririkana President William Ruto gũkũ nĩ kũndũ atwarĩte ciringi mirioni 2, Raila Odinga nake nĩ atwarĩte ciringi mirioni 1. Andũ maroiga thakame ya mũthĩni ti ya kũgũragwo na mbia, na matigwĩtĩkĩra atĩ iheo na mbeca ici iratwarwo icoke gũtuĩka atĩ nĩ ciahumbĩka kĩhoto kĩa atĩ he mũndũ wao ũragĩtwo. Mũciĩ kwa Ojwang tayari nyũmba njerũ nĩ yakĩtwo. Kũratuĩka nyũmba ĩno ĩrakirwo na ihenya mũno. Kanyũmba karĩa maraikaraga gaka nĩ keheretio, magakĩrwo nyũmba njerũ, na mwaki wa nyũmba ĩno nĩ gavana wa gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo Gladys Wanga. Aya nĩ merĩirwo iheo nyingĩ, gwatuĩka nĩ megũthomithirio ciana, mũtumia wa Ojwang nĩ egũkorwo akĩandĩkwo wĩra. Andũ gĩcigo gĩkĩ kũratuĩka mena marakara na atongoria, na makoiga thakame ti ya thũgũrĩ, atĩ mũndũ nĩ arĩũragagwo gwacoka. Gwatuĩka atĩ maũndũ macio mothe nĩ mahumbĩrwo na tũbeca tũrĩa twateng'erio. Andũ nĩ marakiuga matiganĩire na ndeto ĩno. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, aikaria kũndũ kũretwo Bosansa Village kũrĩa mwena wa Kisii nĩ andũ manyitĩtwo nĩ kĩmako thutha wa mũndũ ũmwe ũmwe kũraga mũtumia wake na kũrugĩra ciana nyama cia nyina. Rondagire mũtumia na arambia kũrugĩra ciana nyama cia mamu wao. Mũndũ ũyũ oraga mũtumia wake kũratuĩka aracokire kũnyitwo nĩ kĩũndũ kĩhana kĩa ũndaimono, arambia kũrũra ta mũndũ ũtaremenya na arorũraga akuĩte mwana wake wa mĩaka 2. Nĩrĩo andũ mona maũndũ maya marathiĩ na mbere maramũkuhĩrĩirie, maramũria kũrĩa mũtumia wake arĩ, na aracoka aroneka ndarahota gũtarĩria, arĩa magego mũno. Andũ mareciria mathiĩ nginya gwake. Andũ magĩkinya gwake maratũngirwo nĩ kĩhera kĩa ũbuthu. Maingĩra marakorire atĩ nĩ ahingĩrĩte mwana ũngĩ wake wa mĩaka 13, aramũhingĩrĩte rumu ĩmwe, na nĩ ororagĩte mũtumia na nyama imwe akaruga, iria ingĩ ironeka ci njĩthĩ, ciaraganĩte o kũu nyũmba. Aranyitwo nĩ andũ, arerwo no nginya atarĩrie. Aretĩkĩra, aroiga atĩ nĩma nĩoragire mũtumia wake na atĩ akoretwo akĩrugĩra ciana nyama cia nyina wacio. Andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ marekire, mena mathũgũta maroimire nja, maramũnyita, maramũmundia mwaki, arahĩa arathira. Na ndeto nĩ ĩroiga atĩ mũndũ ũyũ nake ona gwĩkaga gwĩtuĩka nĩ ekĩte maũndũ maya, atĩ nĩ gĩcangiri gĩratũire njera na atĩ oimĩte njera kahinda ka mĩaka ta 2 mĩthiru. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ athiĩte njera no kĩũndũ ta gĩkĩ kĩngĩ kĩa njũragano. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngĩũka tũmũrĩke marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ndũgathiũre mũtambo, nĩ tũracokereria. Nao nĩ ndakwĩra Nice Extra Premium nĩ mũtu ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea, barabara ĩrĩa ĩthiĩte nginya kũrĩa mwena wa Embu. Aya nĩo endia na thĩ njoru a mũcere wĩtagwo Nice Pure Mwea Pishori Grade 1 ũrĩa ũthĩĩtwo nĩ Nice Rice Millers. Mũcere ũyũ nĩ mũcere mwega, ũnungaga wega, ũkoragwo na mũcamo mwega, na ũririkane ĩno kambuni nĩyo ĩthĩaga 50% ya mũcere ũrĩa ũkũragio nĩ arĩmi a Mwea. Oho aya mena mĩkawa, wathiĩ handũ harĩa ũingĩre mũkawa Nice Digital City Hotel, ũrĩe ngima ya mũtu wa Nice na irio njega na thogora nĩ mwega. Na ũririkane mena accommodation, swimming, modern fun, ũndũ ũmwe na conference halls, na ciana cia mathukuru na makanitha marĩhagio 100 kũu thĩinĩ wa fun park. Nĩ maũndũ makoragwo maharĩrĩirio wega mũno. Mwena ũyũ ũngĩ, angĩgĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ, wakinya harĩa mwena wa Sagana, ndũgakire hau hau, hera mũkawa wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Nocras Riverine. Ũyũ nĩ mũkawa ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno marĩa ngũka gũgũtarĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda handũ ha gũthiĩ kũhurũkĩrĩra na ũkorwo wĩ thabarĩ-inĩ, wakinya Sagana ingĩra Nocras Riverine. Angĩkorwo nĩ ũrenda famĩlĩ yaku makorwo mena handũ mangĩhurũka hita mũthenya wa Sunday, nĩ makoragwo mena kĩrĩa metaga Sunday Fun Day, harĩa mũndũ wothe wa famĩlĩ akoragwo arũmbũĩtio. Mũkawa ũyũ rĩngĩ wĩtagwo Nocras Riverine kũrĩa mwena wa Sagana. Nĩ thinacara na ndagĩka 56. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M. I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkegĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Kayũ ka mũingĩ 101.1, kayũ ka mũingĩ 101.1 noko gatigagia. Kameme FM, kayũ ka mũingĩ, Kameme FM. Kameme kayo ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩ. Aya, nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no ngũthiĩ ngĩkwĩraga ndeto ya ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩgitĩra mũciĩ waku. Ndeto ũrareherwo nĩ kambuni ĩtagwo Informed Systems Limited. Aya nĩ maragwĩkĩra rũgiri rwa thitima, no marakũhe solutions cia maũndũ marĩa mangĩũka ma mĩtino ya mwaki. Koguo nĩ marakwereria macini cia kũhoria mwaki, fire extinguishers, na indo icio ingĩ ciothe, magacoka magakwenderia na thogora mwega, thogora mũbacĩrĩre. We ũkoretwo na thĩna wa bills nene cia thitima, nĩ marakwenderia matawa ma ũhũthĩri wa solar, na magacoka magagwĩkĩrĩra solar ũngĩhũthĩra na indo ciaku ciothe, kuma matawa ma thĩinĩ, ma nja, nginyagia friji, nĩgetha maũndũ maku mothe megiĩ ũhũthĩri wa thitima magakorwo no marĩa marĩa, no rĩu thogora ũgakorwo nĩ mũhũthũ. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie maũndũ maya mothe. No namba ya kambuni ĩno ĩtagwo Inform Systems, namba yao ya thimũ nĩ 0793 000 111. Ngathĩti ya Daily Nation. President William Ruto rĩu nĩ araka kanitha mũnene mũno kũrĩa State House thĩinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrehete ciũria hasa cia kaĩ wĩra wa thirikari ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ. Ngathĩti ĩno raiga nĩ yonete mĩcoro na ĩkona design cia kanitha mũnene. Ũyũ nĩ kanitha wa itĩ 8,000 na kũratuĩka ũyũ nĩ kanitha ũgwakwo na thogora wa kĩmanjĩka gĩa ciringi 1.2 birioni. Ngathĩti ĩno raiga kanitha ũyũ ũrakwo gĩ cathedral na mĩcoro ĩno ya kanitha ũyũ ya ĩcoretwo kana ĩno nĩ mĩcoro ĩthondeketwo nĩ kambuni ĩtagwo Scare Architects Limited. Kanitha ũyũ ti nĩ gwakwo atĩ ũgakwo, ũyũ nĩ kanitha tayari wakĩtwo na kanitha ũyũ ũthiĩte mũno. President William Ruto ririkane nĩ akĩte kanitha ũngĩ mũciĩ kwa Deputy President kũrĩa mũciĩ wa Karen hĩndĩ ĩrĩa arĩ Deputy President. Gũkũ nĩ kwacokire gwĩkĩra campaign mũno. Nĩ ũkũririkana President William Ruto campaign ciake nyingĩ ekĩire kanitha na gũkũ nĩ kwagĩa na mĩcemanio mĩingĩ na atongoria a kĩndini. President we ndarĩtie ndeto ici biũ, no gaka nĩ kaũndũ ahutĩrĩirie e kanitha-inĩ mwena wa Juja Julai 17. Nĩ oigĩte no ende gwaka kĩgongona, nĩ oigĩte no ende gwaka kanitha ũngĩ mũnene, na hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte nĩ akĩte kanitha hĩndĩ ĩrĩa arĩ Deputy President, akiuga hihi maũndũ mangĩgakinyanĩra nĩ agaka ĩngĩ nene. Nĩ meno nĩ nene, nĩ ya itĩ 8,000. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie kũria ciũria, no kũrĩa State House gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩrire kwaria. Andĩki a ngathĩti ĩno maracoka marakinyĩra mũcori wa kanitha ũyũ, ndoiga nĩ architect ũretwo Scare, no ũyũ aramba kũrega, arakararia maũndũ maya mothe. Ngathĩti ĩno ĩramuonia mĩcoro ya kanitha ĩno, maramuonia mbica ya mĩcoro. Rĩu mũcori wa kanitha ũyũ aracenjia, aroiga nĩma nĩ acorete, no ningĩ aracoka aroria kĩũria no waiga no nginya kanitha ũyũ ũkorwo wĩ State House. Orio ciũria atĩ arambirie kwaria ũru na arambĩrĩria kũrumana. Mbica cia satellite nĩ ironania wega kanitha ũyũ nĩ gwaka ũrakwo na nĩ ũroneka ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, ũrakwo ihenya ihenya. Ũririkane andũ aingĩ nĩ maroiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩagĩrĩire. Kenya nĩ ĩretagwo secular state na gũtirĩ ndini ĩngĩtwo nĩ ndini ya gĩthirikari. Ũririkane gũkũ nĩ kũndũ kũngĩcoka gũtuĩka nginya mũithĩramu no atuĩke mũtongoria wa bũrũri wa Kenya, president. Ũndũ ũngĩ wa bata, nĩwe symbol ya national unity, nĩwe rũri rwa ũiguano wa kĩbũrũri. Ũguo ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgayania kĩbũrũri maũndũ-inĩ ma okay, maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Farmhold Ventures Limited arĩa nĩ endia ehokeku.